akaririkano rĩonge ĩnĩho hau rĩu tũrĩ rĩririkanĩtwo twĩkanjona thamina niĩ nĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie nayo Daudi twĩtanĩre tũtũrie nayo ngoro ya Jonathani Daudi ona arĩ mwana wa mũthamaki akĩnyia nĩ ũndũ wake ĩnĩho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo twĩkanjona thamina niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie nayo Ngai witũ ngoro ya Jonathani Daudi ona arĩ mwana wa mũthamaki akĩnyia nĩ ũndũ wake ĩnĩho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo twĩkanjona thamina niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie nayo ĩnĩho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo twĩkanjona thamina niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie nayo Ngai witũ arĩa makũmenaga magagũthia mũno Jehova gũgwĩkĩra maũndũ thũ ciaku ĩnĩho hau rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo twĩkanjona thamina niĩ nduĩke Daudi twĩtanĩre tũtũrie nayo twenda nayo
wikare inine ona naiuria wikire wathani twarite rini na gutiri utari na mutungi aria mbere na muberani ona naiuria wikire wikire na kendo ndukana menekana emene ithuothanĩra initwarĩte mũndũ mũtũki wake imuothe nitwarĩte rĩngĩ na gũtirĩ ũtarĩ na mũtũki harĩa mbere na mũmerathi ona ndaiyũria wĩkĩre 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 wĩkĩra asante yemorata wakwa wenduka meke mathĩna marĩa ũragerera ririkana nawe wĩra-inĩ ũrĩa wĩ mbere imuothe nĩtwarĩte raini na gũtirĩ ũtarĩ na mũtũki harĩa mbere na mũberathi ona ndaiyũria wĩkĩre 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 gĩkeno gĩakwa nĩ kĩnene mũrũ wa mũndũ nĩwe wĩ mbere ona wakinya mũberathi-inĩ na gĩkwĩgũcoka thutha imuothe nĩtwarĩte raini na gũtirĩ ũtarĩ na mũtũki harĩa mbere na mũberathi ona ndaiyũria wĩkĩre wĩkĩre wĩkĩra ũcio Ngai
Goma
Isonoka na wigwe guaya na winaite. Isonoka ngoma. Isonoka na wigwe guaya na winaite. Sonoka saitani na onige. Kile onjona ya saitani ni menya. Ile wakwa wothe waleirwo ni Jesu. Ile onjona ya saitani ni menya. Sonoka ngoma. Sonoka na wigwe guaya na winaite. Sonoka ngoma. Sonoka na wigwe guaya na winaite. Sonoka saitani na onige. Oshana no saitani ni kwenda. Ile wakwa wothe waleirwo ni Jesu. Ile onjoragia saitani ni menya. Sonoka ngoma. Sonoka na wigwe guaya na winaite. Sonoka ngoma. Sonoka na wigwe guaya na winaite. Sonoka ngoma. Isonoka ngoma. Isonoka na wigwe guaya na winaite. Isonoka ngoma. Isonoka na wigwe guaya na winaite. Isonoka ngoma. Isonoka na wigwe guaya na winaite. Esa mukinya roiga
konya roiga Enani konya roiga Enani konya roiga Enamoro nya roiga Enamoro nya roiga Enamoro nya roiga Ai guadane tunge Ai guadane tunge Ai guadane tunge Ai guadane tunge Kaine muega Senya tako baba Oruga
Ayogyo na uruohithe na tukwabo kuhomoka hanini riu matene oke atugeithie wega officially. Jordan College of Technology Thika ni maragwitira grand intake ya mweri ithathatũ Mei mathomo-inĩ ma technical, medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive engineering, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretarial, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses ta driving na ingĩ nyingĩ. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ ya Jordan Towers, Thika Town. Okay, Bishop. Kiegei aturehere mundu witagwo Martin Janet. Yes, JCM 001. Of course. Uka First Corinthians. Kole kihiyo mwiri. JCM. Uyo na muhujia JCM wake hiyo mwiri. Ichaikuhere. Ndirakeria na muhujia wa JCM mwenyaru. Na ngewe uno. Geke ni kiogano kia huko. Urano akore ndeia. Uyo gatonye. Ona mutungatiri kuria. Otire mwana kende atigana thutha murata wako. Kainureka wega. Ngothie tuthiete. Ona gatonye kore muhujia. Gamba gufatithia ujoke. Thĩtio nĩ naho nĩ gũthiĩ. O abia fati. Nĩ ũgacũthagĩra ndĩca JCM ndeia ũkona kĩhara kĩarĩtie. Ũkarora kuna kwa mutwe mutheri. Actually ndimera mundu ere kĩhara oke apoke. Ukoya otra mutuma Elisa. Ni ari kana ribara. Eri. Tio kiwe muno. Akamona negetha rĩu nawe gũtirĩ kũmũruma. Kũmũruma nĩ nduba yo. Na mwaki na ofiriti. Na mwaki. Thank you ndandehia. Ndienda muthuri. Rĩ bati ni kũrathi atĩa? Ni ndĩ mwega muno Bishop. Na tumucokerie ngatho. Thank you. Na timu yaku. Thank you. Nĩ tondũ wa gũtũtwarithia wega na kũinĩkĩrĩria weekend itũ wega. Thank you Bishop witũ. Maũndũ mothe mena Ngai mbere. Amen. Nĩ makinyanagĩra. Rĩu tutanamba tamba tumenyithania na tũrĩkania naya maiguĩke kwao he handũ marĩ nĩguo twĩna Pastor Tito wa Bethi no ndagĩke ĩmwe kageithania haha niĩ ndĩ mũkenu mũno njĩtagwo Pastor Tito wa Bethi na ndakena mũno tondũ wa gũkorwo ngĩgoca Ngai na Ngai kũndũ matigari mũtirĩ mũtingo endĩ kĩongo. Haya twĩna Lois Mwangi haha nake mũini witũ mũkũrinũ mũtingo tũkoeria jego kwaja hao nyitanĩre na mwĩrĩ nyitanĩre na mwĩrĩ hiyo haga nĩ riko Anani negenete muno ni gukinya gikaro-ini giki njitagwo Lois Mwangi na ngithe mamu itu haria Banana na dadi haria Meru. Asante. Haya twina Mathai. Yes, nina ni njitagwo Mathai Mũkũrinũ the one and only. Mũkũrinũ wĩtĩkĩrĩtio mu Mathai gũikara na nguo Nairobi. Ngai amũrathime na mwĩkega. Thank you acio angĩ ahũri nanda tutongoretio nĩ Mbũrũ wa Base. Mbũrũ wa Base atuhũragĩra base aya matiaragia mũno. Twĩna Niko harĩa nĩwe kũhũraga coro. Ngai amũrathime. Twĩna Sam Ki harĩa kũhũraga rithimu. Ngai amũrathime. Twĩna Sami wa Ndarama nake nĩwe ũtũhũragĩra ndarama. Na twĩna The Teacher Mwangi wa kuma kũrĩa Kinangohu kũrĩa engineer wa Kimburi. Na nĩ aini rwĩmbo rũrũ mũno. Nĩ ndaruona Ngai amũrathime. Ngai nĩ mũrata nĩ mũndeithia nĩ mũndathime. Thĩkũ nĩguo. Na no agĩthĩ mũthuri mũrata waku mũno etagwo Mathenge wa Sorai Paints na njĩra ngĩithia mũndũ ũgĩtoka Tonyo wa Mbũgua ndagĩrĩka Mr. Mathenge gũtũthikagĩrĩria mũno Zakare wa Ndaro nĩ akũgeithia yagĩthike mwarimu wa mathabu Jerry wa Uji nĩ akũgeithia na Ndacu mũndũ ũgwĩtwo wa Pani akũgeithia wa Banana na cia Marenge Peter Ngure kuma kũrĩa Nyĩrĩ aja kũu guothe no kameme mũndũ ũgwĩtwo Paul wa kuma Kĩrĩnyaga kanitha wothe wa kuma Kĩrĩnyaga ũrĩa manyendete magakĩnjĩra Ngai witũ amarathime nĩ gũkorwo magĩtũthikĩrĩria. Nĩ ndĩrona kĩgoco macinani muthenya wa rũciũ nĩgĩthiĩte mũno kwende weekend nĩ mwahũra mũno kũrĩa Keno twana kaida wa ICK watũnyitĩte ũgeni kũu Saitani ndĩreciria harĩa arĩa auga ndigĩ nĩ mũmbũku ndigĩkinya Keno na andũ marakũmisi mũno maranjĩra na rĩmwe ũke na mũndũ ũgwĩtwo Bishop Ben nĩngũka kĩgoco macinani rĩrĩa gĩũka hakuhĩ na niĩ rĩ ndigũkiumĩra harĩa tene na tondũ ũnyitagĩra mbeũ njĩthĩ ona ithuĩ no tũ request ona rĩrĩa hĩu rĩrĩa ĩgoka thengi mũthenya wa rũciũ twĩna weekend ĩno kuma rũciũ twĩna kĩgoco macinani kũrĩa gĩtagwo Kamwangi kwa mũtungata wĩtagwo Jemo na Sunday no kuo tũgakorwo harĩa Kamwangi shopping center kũrĩa wa Kamori aikari othe Kamwangi ndamanyita ũgeni na mũndũ wĩtwo Bishop na mũndũ wĩtwo Gatonye ndĩna live concert nene mũno thondekete mweri 3
mweri wa 5 mweri 3 mweri wa 5 ugakorwo gwe Friday na ni utuku na ngakorwo ngiruguria nyimbo ciakwa igiri citonekanite na itaigwikanite handu muthenya ucio niguo ikonekana live na niku Rainbow itondu he poster iniri atirandikitwo ni haria Rainbow resort haria Ruiru tugakorwo hau thutha hau hetagwo Rainbow resort hau nja tugekira tent nene uguo ndanyita macambiki makwa ugeni nganyita aini ugeni kwa jogu wameruta na njari no atuhe access niguo mabishop kamanyita ugeni ona ugikahitukira hau ugio kaundu mwina gatonye muthenya gatonye okena ngwira ndaihu ndutira ndaihu biu ningacokia ngabo kwa mama mwito mukulino mama ni mukulino na nyendete muno uguo aikari othe a Ruiru aikari othe a Thika andu othe mendete Martin wa Janet ndira mu request rita riri muka munyitirire mweri 3 mweri wa 5 haria Rainbow ngiruguria nyimbo ciakwa igiri njeru biu andu matari maciona na matai macigwa mundu witoga tonye no gakuramio onete na yo kaigwa bas itoro Kameme TV ni nyitirire na Kameme FM mweri 3 andu mandike ugo maje gwetha twaraba niguo nitwakena muno Martin na nikacokia ngatho na Ngai akurathime amen na ihenya tugwitikirie uheane namba ya bandi ino ati mundu angenda bandi ino yuke kanitha twao undu ringi igiri request ri ni andu mathi haria Facebook yako makoma kefuata Martin Gent HSC muno wandike ho aige kuria guothe angenda tuke kura YouTube mundu wothe no wanjethe ku a comment oige na no nde tuke na bandi ino kwao uguo no thire eroreri athikiriria mathi ho mundu anyandikire oige Martin wa Gent no nyende goka gwitu na nigukorwo giamukira message yake na he namba ĩyo ngĩgĩkinyĩra namba ya 0723 328846 eyo no ngĩgĩkinyĩra bandi ino nayo ya 0723 328846 no wagĩte nĩ Reverend Kĩongo wa Panti ndagĩtheka mũndũ wacio Kiambu na nĩ thayũ rĩu nĩ twacokia ngatho Martin na nĩ tũmũgoi wa kamera etagwo Calvin na nĩ tuma na kairĩtu kehaga gathaka mũno etagwo Stacy niko kina ni ona ni muthaka niko kero muno DJ Sesmoni akogeithia asante sana ona ne hedi wege jamu peana pesa Andrew Kimani Viongo mundu wetu